Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Mutheki Ngei Reverend Ben ni atigite andu magiciria muno ni undu wa ndeto akoro akirekereria ndeto cia tuma andu marigwo kana ni regret ni undu wa ndigano yake na Kezia wa Kariuki thutha wa ndeto akoro akiaria mbere ya muingi wa kanitha wake wa JCM. Ici tuguciaria toria twaciamukirete kiratu go turn on your notification niguo gakinyirwo ni video citu. Urate mundu agatonga na gutire humiliation ta mutumia atongete agagucita tondu atumia matharau mao no matume ukue tondu wa mbere kirathimo kia mutumia ni kionekaga easily Ngai mutumia gutonga oguo wa mbere gicwire wakere maguta maragurwo wa mutigite na mikunjonda ndiramenya maguta macio niki marameka ona hena nguo iragurwo cia tumia arafunga haha kiumete haha nginya haha arafunga igamushape waist mutumia kirathimo giake ni kionekaga physically na ihenya agacoka akagura iratu tari wa mugurira agacoka heto tawa marameri Ngei oroho ni akoro akihingukira shirika kanitha wake wa JCM akimera ati his mom ari mutumia wa keri akiuga ati muturire wa mutumia wa keri ndukoragwo hana ta muturire wa mutumia wa mbere kuona ciana cia mutumia wa mbere they are allowed gukorwo ikiikara very freely muci ucio no ciana cia mutumia wa keri cionekana ta ciukite guthukia muci akiuga ciana icio ni cihitukagira marurito akionekana taretikira ati we ndagwitikira maundu ta macio makoro magikora kana gaka makigite na mutumia wake wa mbere uria magikorirwo magitigana Kezia wa Kariuki na nikio akoragwo make sure ati kana kau ni gagikoro gaikarite wega na relationship yake na nyina wa kairitu kau. Thengi muno ni kunyitanira na ithuĩ twaciheana ta uria ciatukinyira